Which month now after this one? Leo turaigira October. Yes. Sunday ni mweri imwe. From October moving forward is events festival. Leo turaigira mweri wa 10. Yes. Is events packed. My MC to huragira ruhike. Murder. Yeah. Tondu wira tuona kinya ni ugia goro kidogo. Mwaka wa uri uroko kuhiriria guthira. Yes. Na Dithemba ikanjia kudungira. Yes. Nä tå thia twete mawirora gwa nä kå rä mwe MC akwä ra atä rä Dithemba nä njihå ru å koria rä u MC å rä a maniarä akwä ra heio tare no ngwetheire må hapo ni pagumu labda nä kå tafutie mutu å koria gakwä gakwä ra yanjå ria ngoni ndå nä tå kä å yaine ni yatå rie kajimu karwimbo karati hau no wethire muvenje ndegenye yes na maundu mako so events galore especially Mothoni and actually andu aingi magibanga Mothoni thaa ici ri matirakiria tariki 9 Dithemba leo Dithemba yanaingira after second week hapo na hapo yes ni kagumu kidogo. Unajua hasa ikishafika hapo hata unasikia committee ikisema ndigweciria andu ni makonekana tariki icio Jamhuri yanakinya andu ni magia maundu mao ma kimucie Ndagwata no gibanga igongona riaku to hiki kana ki around Christmas hau ri unless you are very popular and people are heavily obligated na ni uruga mana andu kuna ni ukumaga yes ni kwe mundu ngituma urugamie maundu maku bio tondu kwi andu nao manyitagirira maundu ma andu muno yes riu hatha ici ri ni ukuonanga andu arugo ni mugutuonanga yes you shall see us tukurumagirira coka na coka andu teaga andu muno ta Google Map guo coka bata ni ubuate coka uria guo to riu ningi magongona ni maingihaga ona itura ukarumirira coka uria utari guo rimwe ni ukora coka he coka ukanjite kona no ngiwe one riu uragia geithe kai yega turathie kwa wafuraji kwa wafuraji mukurumirira coka uria uthiete na itherero na ndagura guthie direction ikuritwagira ta kwiro direction na ikuyu muguthie ruguru mwakinya macemanio-inĩ ma njĩra rĩ muneke kĩanda mwakinya harĩa ũguo hetagwo kamũtĩ-inĩ rĩ hau rĩu mwambate itherero ici gwĩ kũndũ ũthiaga we kwanyu ũrĩa ũĩ itherero kana direction ya itherero kwanyu rĩ gwĩ kũndũ itherero rĩthiaga rĩgacenjia ona andũ aingĩ aya twĩ gũkũ city rĩ itherero ũngĩũrio thaa ici itherero wĩrwo orota itherero rũgũrũ kĩanda kũu kũngĩ nĩ kũ rũgongo rĩu nĩ north true north mumura sawa thengio kana wo mathe medai aje anasema tuende east east tukiwa hapa ni medai east ya vale mbele tuchape kisao ile tani ya mwisho ndio amesema ni northwest Omothe andu nitane andu nimathiana mavu ya iratathi yes but that was a very professional thing mundu wathiana mavu ya iratathi ni macorovia na andu a safari rari yes riu thia hau ukerwa ukoria atiriri iyo place meseme ni itwaje ni itwa Shamata Shamata weka Google wekaigua Google yaku ira atiriri turn left then turn left ni urire turn left then turn left you're on the fastest route kwaje guku kwi migunda ya scheme in 300 meters at the roundabout
Take the second exit towards Motorabakwe Road. Naona bauti na wekieni. Where's the boy? Continue for 18 kilometers. Okay, continue for 72 kilometers. Wakamanya ni mori ya nakura ihuwe. Pio. Yes. Adoro wako ni mama njia nikore ye gugu. Omora ya jana makura. Karamu iratea. Kato yato sigezi kilomita 18. Nekamu iya igere. Kyoka abao ni mwe hau. Okeneti wakiathi mwethi ure. Adiós, Kaiwa. GPS signal lost. You're back online. Make a U-turn. Kitu nai natupanisha. Mokoro mudu. Mokoro. Mokoro geitheka. Inda geitheka. Twathi kundu kuria tuogeta buci nita turite kidogo ni muguthianga no amwirire eno tuoka na mutambo ni wakirigwo ni guku mitambo emenya Nairobi na nike mware wa ithe witu ucio hana tarigo oya ine gatoro uguo kidogo enako titoro wa kawaida ucio ni ana mundu ukirathitwo ni njuki hai thurumo ugithia atiriri okerwo atiriri nuona haria mutigire nyamu ino ya menyuge ya thimu ukaririkana mwi hau ona ni mukwambite gukararania. Yes. Mucoko hau kwa ukaigwa mundu arogwa akwira atiri mucoko hau mwakinya hau moria mwi hau is complicated. Ono na kumwirira muthie nyita I go ni murite oguo ri you are heavily clueless. Mugucoko hau wacoka mwakinya riu uthoni-ini mugakora riu ku naguo mothoni-ri you see these are events that dictate the status quo as it is. No hiki no mutware anywhere birthday parties, graduation uthoni no murithie kuria muci kwa muiritu either as one delegation or all of you. Rimwe ni ukoragwo na kuria murathi kuraciari cukuru iria yakuya tingi accommodate andu aingiri it's quite a distance. Yes makiuga tukaiganira ha mucie. Yes riu ni ukoraga gwi kundu muthia othoni mukamba kuingira moinirwo nyimbo iria cia the gate rituals moinirwo hau ni cokethio ciuga atia yuka ikihuraga honi mukigwa mwatangathirwo ni tukuhoya mwambe muingire muikare thi tumusafu by table ukundu guku ni kwarie tonyai. That happens in the Nyandarua areas. Kwe wari. Yes. Rugongo rwa gwitu ri. You see the general typography. Ona gutie kundu kuigago hema ciira-ini imwe. Asa. Yes. Ukora he andu hema meguikara. Ona matikuma monete no uragurwo. Mariraga na kamero o kuigua mwaria. Yes. Alafu ndiye no watu planeire haria tuigaga itangi. Hatia he methieketwo ni itangi. Mwaria kiaria uga na thutha wa itangi ni haranegenwo. Acio me ikumbi-ini ni murorio. Andu acio mahithitwo ni itangi please. You know, we don't plan a lot. So our land is very irregular. Numuga irohe mahandu. Uikara cio ukaigua akanyuo. Kaigua akanyuo ne mucunu. Tondu eigirwo kiaga.
Ihanetie na kiaga kia nguku. Aria he mere mwetho kagua. Kumbe si behi ngeirwo hau. Totiota offer landscaping. Total landscaping where we come from is very expensive. Very. No yoko landscape kodo kuina meta zone cia it is expensive. Total no raire karaita kaikeje kuma bara. Eke and it is expensive. Ona terio cio ri ni gucoka ningi ugutanga kuri ugutwara. Exactly. Uria tweka twaka oria haha. Hahana. Yes. Wira go ni MC atiri. He meno ndirariria. Tikuo kwa mwire. Kwa mwire tu ni hemeria ya mbere. Ila ya Nukuya tuorie tu centralize machine haha. Ruko ni waithe munini. Acio na inyuĩ mwĩ harĩa kĩanda. Kũu mũri. No waithe ũngĩ mũnini. Tũnyitanagĩra ũguo gũkũ. Ane tukuhoya please aria marethambira njara itangi-ini mutige gucagacia handu hau ni harundite andu ano muthi. You never have one event. Handu me iguru Agimethi. Handu maora age igoti. Na age maora te iguru na matirona onaki. Ane kiona gwituru hema ici ciagwo nĩ Joel wa Global Events rĩ. Ici ciĩtagwo A-frame na dome. Tiko ingĩ ũtangĩona cukuru-inĩ. Cukuru nĩcio ciatigaririe iwanja nene. Yes. Iwanja, you know schools were strategically put on the top of the hill. Nĩ hakorwo hena kĩ? Hena wari. Wari. No rĩu nĩ kanyamũ ihũrũrũka cia mathioya. Dome ĩnyitwo nĩ kĩ? Ona akiamba kũuraurio tondu he ũndũ ũngĩtirania na gĩtĩ kĩu ũthi na andũ anana muthie na raini. Na nĩ andũ mangĩũka marĩ eri na mwĩga slope-inĩ, you are helpless. Na manya wagwa na irio ũkunĩkaga ũcio ũngĩ na mũkimo. You know, the local MCs know how to play that down. Metinagwa tene. Yugoire tene okira. Kira dahuka. Manyitirei. Ugucoka raini nĩ irio nĩ nyingĩ. Gũkũ nĩ gũkorwo kũinamĩte. Ikarago kaigua gĩtĩ gĩa plastic. Mũcoke mũikarĩte igongona rĩa ikara rĩ. Mũkarigwo nĩ kĩ ngũkũ ici citindire haha. Kumbe ĩyo nĩyo pathi yao ya kũinũka. Migration nĩ pathi-inĩ ya ngũkũ. Ũcio arigwo atĩ nĩ kĩ gũkũ mũndũ. Kwĩrĩ andũ haitũ thome. Ukora tũbũri tuoka tũna. Rĩu mbũri nayo ĩroraga mũndũ te mũĩ. Kũrora. Rĩu citioĩ ũndũ ũngĩ njĩra nĩ ĩrĩkũ? Njĩra nĩyo. Rĩu igua MC auga atĩ. Arĩa Karebu mũrĩ nĩ mũgwacia ngũkũ icio. Na mbũri akauga. Ũngĩona mbũri icio nĩcio ciĩinũkagia nĩ gũkwĩra ithaa rĩu nĩ ithiu. Tũkuoya aria arĩa matigarĩte nĩ tũkũhoya makunderie mĩario. Nĩ kũrĩ kũndũ mbũri ciĩinũkagia. Yes. Waja na gũkũ andũ arĩa mariganĩtie na bandeas. Yes.
Agora ikara ukaigua ngũkũ rungu. Nĩ thaa 9:51.